Kũhũrana na ungumania. Ona ngĩimwo maũndũ marĩa mangĩ rĩ, ĩyo no nginyagia heo ndebe, tondũ ũngĩrora ũrĩa magavana maraikaraga kuma mwaka ũrĩa wa mbere wa 2013 nginya 2017, andũ nĩ maiya mbeca biũ, gũtarĩ na itherũ. Aya, o hanini tu, seneta wa Matangi, nĩ atĩ ũcio muonekirwo ngari-inĩ ĩyo nĩ mũndũ gwĩtwo Sonko, gavana wa Nairobi. Nĩwe ũcio wekĩrwo ngari-inĩ nĩgetha athiĩ aka kĩrũgamio mbaũ-inĩ, agagĩcokie thitango iria agĩthitangĩtwo. Nĩyo ĩyo ngari nĩ ya kũra nĩgetha mũndũ gwĩtwo Gavana Sonko wa Nairobi agĩtwarwo igoti-inĩ. Na riboti iria cirakinyĩra cirauga atĩ ti gũkũ Nairobi ekũrũgamio mbaũ-inĩ, ekwamba gũtwarwo kũrĩa aranyitĩirwo, kũndũ gũgwĩtwo Voi, kwamba gũtwarwo nginya Voi take, kana gũtwarwo na ngari ĩno nginya Voi, kana nĩ gwĩkĩrwo helicopter ĩrĩa yamũrehire ĩkĩmũcokio harĩa yamũrutire, athitangĩrwo kuo, tondũ kũratuĩka Sonko na nĩ aregete kũnyitwo na nĩ endire kũruma na kũhũra ũndũ ũmwe na kũguraria thigari iria ciamũhithũkĩire na ikĩmũnyita imũroretie na gũkũ Nairobi. Anyitirwo mũthenya wa Friday nĩ tondũ wa gwĩkũĩrwo, toguo ndakorwo ndakwĩra, ũhũthĩri mũru wa wabici na ũici wa mabilioni ma mbeca, ma milioni ma mbeca cia kaunti ya Nairobi, makĩria ma ciringi milioni 350. Na kũratuĩka Sonko ndarĩ wika cira-inĩ ũyũ, no kũrĩ angĩ mekũgĩrwo, no kũrĩ angĩ mekũnyitwo. Amwe ao nĩ ahũri a biacara arĩa makoretwo makĩonjorithia na thirikari ya kaunti ya Nairobi, na onao no marekwo gũkorwo atĩ nĩ marĩte. Ũcio nĩwe Sonko akuo na Nissan, nĩ Nissan ya mũkua, atwarĩtwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩnini kĩa ndege kĩa Wilson nĩgetha ĩkĩrwo helicopter o harĩa arutirwo Voi nĩho cira ũrambĩrĩria, na arutwo kũrĩa EACC nĩwe ũcio. Haha rĩu ndũngĩona ngari iria cia magavana cia ing'ora, ing'ora icio gũtirĩ. Haha ndũngĩona anake arĩa macuhoga gũkũ ngari-inĩ mĩena marutĩte tũ walkie talkie, mekĩrĩte nguo njirũ. Haha ona ndũngĩona ta hĩndĩ ĩrĩa tuonire mbica cia Sonko, anake marĩ na mĩcinga mĩnene mĩnene. Haha andũ acio gũtirĩ. Rĩu haha nĩ thirikari ĩraruta wĩra wayo, na ngari ĩrĩa ĩ mbere ya mũthemba wa Nissan nĩho Sonko ekĩrwo atwarwo kũrĩa Wilson Airport nĩgetha oywo nĩ helicopter ĩmũtware oro kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Voi kũrĩa anyitĩirwo, atĩ rĩu nĩ thirikari nĩ kwamuo yamuĩte. Aregire gũthitangĩrwo Voi atanamba kũrehwo Nairobi nĩkĩ? Ndorio tondũ rĩu ngarama ĩno ya kũmũtwara nginya Voi na ndege na gũcoka kũmũcokia Nairobi rĩ, Ũguo angĩaigirwo Voi. Matingĩakĩambire mamũthitangĩre Voi, mamũthitanga Voi macoke makĩmũrehe Nairobi nĩgetha tũhonokie mbia. Tokorwo kũu gũtirĩ igoti kana mendaga atĩa hihi. No ũrauga atĩ President Uhuru ameamua. Nguga atĩrĩrĩ, ona angĩimwo maũndũ marĩa mangĩ, kana ona gũkorwo hihi kwĩna ciũria cia maũndũ mangĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩte atekĩte, no ũhoro wĩgiĩ mbara ya ungumania rĩ, ũmenye nĩ ũkũririkana nĩ oigagĩra Mombatha kũrĩa thĩinĩ wa port hĩndĩ ĩrĩa erire andũ mamenye rĩu thimũ nĩ horie, ũrĩhũraga ũgakora atĩ harĩa ũrahũraga ndĩroywo. Na koguo reke tuge mwena ũcio nĩ ageretie, tondũ rĩu kũngĩaga andũ magĩe na mĩtugo mĩega, discipline, na mbica icio wonania cia ũhoro ũcio wa gũkũ Nairobi. Na ngwĩre na njĩre eroreri aitũ, to Nairobi ĩ iki. Aca. Andũ amwe andũ makorwo makĩmenya ti Nairobi ĩ ika.